马奔腾，长颈鹿。 Hindi ya monanio ma mbica iria iratarĩrio ũtonga wa Kenya wa nyamũ cia gĩthaka cia rũriĩ-inĩ rwa Savannah, monanio marĩa mararĩ cikaro-inĩ cia kũramata maũndũ ma tene Kenya National Museums, nĩrĩo bũrũri wa China wĩranĩire kũnyitanĩra na Kenya ũmenyereri-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka Simon Agunja yagathĩrĩirie makinya marĩa China ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia gũthaitĩra thwariga muthemba wa milu ĩrĩa yarorete kũhuka bũrũri-inĩ ũcio no rĩu nĩ ĩcoketio. Kenya remains committed to working closely with China and African partners to advance biodiversity conservation, cultural heritage, preservation, sustainable tourism, and shared prosperity. Let us continue acting locally while building partnerships that create global impact for humanity and nature. Kenya, as we have been told, is known worldwide for its rich wildlife heritage and stands to benefit greatly from cooperation with the Yanu Group and Chinese Conservation Institution. Through this partnership, Kenya and China can share knowledge in wetland management, anti-poaching efforts, wildlife protection, and community-based conservation. Erastus Mwancha, ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya imwe cia ikundi cia ũramati wa marĩa matũrigicĩirie, akiuga atĩ Kenya ĩrĩ na maingĩ ma gũthoma kuma kũrĩ bũrũri wa China maũndũ-inĩ megiĩ ũramati wa nyamũ cia gĩthaka. We continue to witness an alarming decline in the reduction of a number of wildlife species like the white rhino, the leopard, the lion, the elephants, some that we saw here, and instructive how the mule deer has been able to reverse. And I believe this is something that we can take heart to. Oho mabũrũri maya merĩ makĩranĩra kwandandũra maũndũ ma kũgucĩrĩria agendi na makĩria ũgendi wĩgiĩ ũthaka wa ũndũire. We've agreed that we are going to partner to promote our individual destinations because both Yanchen and Kenya hold UNESCO World Natural Heritage status, and they are both classified as anchors for global biodiversity, and that gives us a great platform to engage. The two partners have a duty to promote their two tourism sectors, share lessons in sustainable practices, and invest in enhancing cultural exchanges to the mutual benefits of the two peoples. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri ma Afrika marĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa Kunming Biodiversity kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ bũrũri wa China gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũramati wa nyamũ cia gĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ wa Ngari Maria wa Mũigana.